Hakuhĩ riboti-inĩ ciothe ciĩgemaine na mĩtino ya barabara iria cianarutwo kuma nduthi ya mbere ĩrurume bũrũri-inĩ, mũtwarithia wa nduthi ekoraga gacũmbĩrĩ-inĩ ka ndereti ng'ima either gũkorwo acũngĩrĩirie mĩtino ĩrĩa mĩingĩ ona kana gũkuruhana mĩtino-inĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩyumĩragia barabara-inĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ng'ano cia nduthi kiumia gĩkĩ itiraganĩka kumana na riboti cia kĩeha iria ikinyĩire metha ya ng'ano cia nduthi kũigua hakuhĩ o thibitarĩ ĩigĩte keheri-inĩ wandi ya mwanya gũtangĩkĩra atwarithia a nduthi arĩa mekoraga mĩtino-inĩ kumana na ũingĩ wao igĩrĩko na methugunda maingĩ kũrĩ arĩa makanyuĩrĩire igĩkĩra mũkonde thimũ ya atĩ kamũhũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ. Mũthia wa gũthingatithia mawatho na mĩtaratara ya ũhũthĩri wa barabara nĩguo ũkinyĩtie aingĩ haha. Tũcerete thibitarĩ-inĩ ũyũ wa mahĩndĩ wa St Peter Mũthĩga kũgĩa na kanya ga gũtereta na atwarithia aya a nduthi na ũrĩa mekorire mĩtino-inĩ ĩno. Kevin Kamau aratũtarĩirie ũrĩa mũtũrĩre wake wagarũrũkire o rĩmwe thutha wa mũtino ũrĩa watuangire mwĩhoko wake na gũkũra mũtĩ wa icembe rĩrĩa atũire athũkũmaga narĩo macũngĩrĩra atigire bamĩrĩ yake ĩkĩgirĩka gũtangĩkĩra ũrigitani wake. Ndatũnganire na mũtino ngari ĩkĩhutio thutha ona ti mũno no kũhutia hanini ũguo tondũ ndĩ speed nake rĩu e speed ĩkĩhutia. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa panic rĩ, ndiahotire kũ balance ngĩgwa. Rĩu ndagwa rĩ, ngari no gũthiĩ yathire. Nake Samuel Njenga aragana rũgano rwake mata marũrũ maiyũire kanua aririkana mahinda marĩa atete thibitarĩ-inĩ hihi kumana na ihĩtia rĩrĩa rĩngĩagirĩrĩkire. Nĩndakiunĩkire kũgũrũ, kũgũrũ kunĩka biũ we. Mũthuri ũcio ndamũrũgamia, ndũĩ ndĩ thĩ, aya mamũrũgamia arĩa ndakuĩte rĩ, no kũra orire, no nĩtwakĩhotire gũthoma namba cia ngari. Kũringana na arigitani, atwarithia aingĩ a nduthi monganagio barabara-inĩ thutha wa arĩa mamaringa gwĩthara mũtino warĩkia kũhanĩka. Wao wanakuja na complain ya kwamba wamegongwa na pikipiki ama walikuwa wanaendesha pikipiki wakagongwa na gari ama mtu alikuwa anatembea anasema gari nini pikipiki imemgonga ama gari. Most of them wanakuja kama wako na head injury, wamevunjika mifupa na bleeding. Marauga thogora wa ũrigitani ũkoretwo ũrĩ igũrũ na gũbataranagia ũbacĩrĩri mũnene kũrĩ arĩa maunĩkĩte. Wamevunjika maybe tibia. Tibia ni bone hapa chini, so unapata uwezi mweka tu plaster, ita take time, na huyu mtu ni mtu anategemewa maybe na familia, so unaona management ya plaster anaweza kaa na hata one year for the bone to unite, but ukimweka chuma kitu 6 month, huyu mtu asharudi kwa barabara anatafutia familia yake. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩtino ya nduthi nĩ hamwe na mũhũthia wa mawatho ma ũkui barabara-inĩ, ungumania, ũkoroku, kwaga ũtaũku wa mawatho ma barabara, ũirano gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ona nĩ akĩgũtha mũndũ, kũrĩ andũ magũthĩtwo nĩ andũ a nduthi arĩa careless, ona ngari the same, no kũrĩ andũ careless bado makagera andũ a njĩra mũkĩra-inĩ ngero, andũ a nduthi. We wĩ careless gũtirĩ mũndũ ũtangĩgera ngero, ona we nginya mwenyewe no wĩgere ngero. Mahinda mothe ũrĩ barabara-inĩ ririkanaga kũira mawatho no gũtũma ũtũrie wonje, ũtitikithie angĩ mũrigo ona kana ũthinĩkane gĩkuũ-inĩ nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩngĩagirĩrĩkire. Ng'ano cia nduthi kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.